Oshiandoro yakwa Nishigyahotire Tiga wajaragirio Kajira Gatiri Mode Mekikaga Nibonyone Wega Igoro ciothe wanahuthira ndungata yaku twana kuigua ikira mithingi ya maundu mothe twatia maguta maku itikira kwari na ithuĩ twĩ ciana ciaku rĩtwa rĩa Yesu Kristo mwathani witũ nĩguo twahoya ũguo nĩguo twahoya ũrĩa wakũheo gĩtĩo agwĩkĩrĩrwo mekĩrĩrwo mũno gatagatĩ gaitũ twĩna ndungata ya Ngai ndagĩtarĩ Bishop JJ ande tuya atiri okete haha na gĩtũmi kĩa Ngai agĩtwarĩrie nĩ ũndũ ũcio nyitithania hĩ ciaku wega getha tũkaribishe ndungata Ngai na gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire na nĩ njũĩ nĩ ũtĩaga ndungata ciakwanyu nyitithania hĩ ciaku wega tũhũre rũhĩ tũkĩrehe Bishop Dr. JJ Gitahi Bwana asifiwe. Tikira iwikara ndi. Kushira ndi handu hega well positioned nigetha mundu wothe akorwo akinyana nginya arĩa mekũrĩa thutha biũ tondũ nĩ wega kuona na kũigua. Nĩ ngwambĩrĩria na appreciate aini aitũ a bũrũri wa Kenya arĩa marĩ gũkũ kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ kia mwarĩ wa ithe witũ Ruth and the partners. Nĩ ngwenda ku appreciate pastor wakwa Mwangi Zakayo tondũ watũmire menyane na Ruth na okire nginya mũciĩ wakwa nigetha twarie na Ruth over the phone tukionanaga. Thank you pastor, thank you for that connection. May God bless you. I go appreciate Bishop Muthe, one of our bishops in Priesthood Church, and I go appreciate Reverend Mureithi, one of the senior leaders in our church. May God bless you. I go appreciate Pastor Miroge, nĩũndũ wa gũkorwo onake ũkĩte kũnyitĩra kĩoneki gĩkĩ ũndũ ũmwe na atungati arĩa angĩ marĩ haha a kanitha ũcio wa Priesthood. Nĩnjũĩ ayuthi aitũ gũkũ nĩ aingĩ, ndona Justus, one of the youth teachers nĩ haraikara. May God bless you so much and I appreciate all of you. Na arĩa angĩ tũrutaga wĩra nao andũ a media, Wajora, please, you can just stand up and wave people wherever you are. Thank you very much. Pastor Mufea, akodoro itikira tu. Uraigwa Mufea na ni Pastor Mufea, amna kapafadha. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. I really appreciate you.
odo mona timu ino giothe igoko ara matumite undu uyu gacire njuge Ngai ni mwega hindi ciothe na nigukena muno ni mwana wa ithe witu Pastor Anwar Lawrence ore wirutagira almost every time to be where people are ani dokorira one day you'll be celebrated. You do much for our people. You do a lot of service for our people. May God bless you so much. Celeb. I love this girl. And I can do anything just for nothing. Nampenda tu bure. And she's just a nice lady. A nice lady. And you feel good with her. Thank you. Davidwa Chris, one of our gospel singers. Thank you, one of my sons. Thank you muno. Ona we ni kwirutagira ukoro hari andu mari na Ngai akurathime. Mucio muciri. I'm happy to see you. May God bless you. Thank you for your devotion to serve the humanity. And the rest, alitaki menye marito mao kana kumatheria uthiu juge makobe pilot urugame handu-ini hacia kiothe weveithani uguo among aini aciake othe ndona ndiki munyonyi haria muthuri murata wakwa wa tene ndamenyire 1991 ndaigira uini-ini o uguo ndakorete ine karobokera gwa tigakorera mwana tigakorera nyokwa neguka mwana aini ruporo ni ndegecagi ndiki mwana na ndoka ikorori he mukawatu etaka kijana msafi niho ndatunganire na ndiki munyonyi na muthuri wa gitio tutuirie gitio kuma hindio mena andu meguto CDM kiratu mundu gwitwa Home James na ateira na mundu etagwo oyo wakwanyu mucathe kwa tia Bishop Muthe aca the other one ukawanyu cio grugwiti ya na rugwiti ndamamenyire gitirifo kimwe ndikire mwanini ugo mugociria aini acia ngindira gwetenyu mutingimenya nia no ni ndamakorire mundu itakorire wega biu no Lawrence Nduru nakorire ahuruka no ayage ndakimakorire Livaroli koguo ndikimunyonyi ni ocoketa kaina rubororera go firirida tomwani apiririda na ni wega muno ndikigukuona. I'm happy for you. Miaka mingi tutionanite guonago mitandao-ini no ni ndakira muno ndiki Ngai akurathime no tore muno nigetha generations cikonaga history ya music yumita mundu tamirugera inirio muthenya ongi ni bagamenyanite na thuri tacio na mahurire ime ukumugeitheti ainia ya thutha ya Chris andu aria nio mahurire ime kiwanja giki turarira umuthi and they are good elders. Ngai ni aheire munyaka wakwa kumakorerera na ngerireti nao by the way ni matumaga othe to twari na Queen Jane riu meraga kahika Jane tikika kamwana kara ka Jane gatumongagire kaseti handu kana gatware kana ngagire mbeca na ndahotire gukiriretira marito mamwe manene muraigua rugwiti awateira na CDM kwa uni all those big names by then. Negwera ko appreciate my sister Ruth muno nyondo wa wiruteli munene wakuruga mariciana itari ciake ondo mwe na kapu iyo yaruga mahaha uthiri na mutumia mauga ndio mathomithigie ciana icio. An apostle said athomithite mwakinya magathie secondary. I captured that and I'm proud of that. Na nĩ ũndũ mwega mũno ũyũ wĩkĩkĩte mũno nĩ gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ciĩko icio. Ndakena nĩ kuona reverend na coordinator kana gwetagwo reverend who mena mutumia wake Reverend Wamwea. Thank you reverend and your wife, may God bless you na mwabararie makiria ugo wauga ati nditha wa ciana nyingi nginya ngitari ndona. It is good ona ni da tuiro uria ndi ni mundu ari mairo nyingi muno kuma Kenya wetagwo Dr. Miles Mundu na ni akuire tutonanite na maitho but his cassettes tondu ndio gutekele CD cassettes ciake changed my mentality, changed my understanding of the gospel na kiria twareretwo na kio tene ngikora ni kware wandu maingi muno matari real kware a lot of fanatism ati honoku ndwari na freedom yani no urare ono muhutu na ndure mundu wi muhutu no nginya korwo tari mutheru nigetha wonanie guthinga ikira kiratu gitaru kuoneke muhonoku uhinyiririke wage bia ukuneke njuiri na ngwe kinya maguru getha woneke muhonoku. Dr. Miles Mundu helped me to save me from the captivity of salvation and I came to understand I'm not a billboard of Christianity. I must act and practice what Christianity means. So if you do follow me online, go ahead. If my bullets can fit your gun, use them. Use them. Na Timotheo ende Petro
Timotheo part already Timotheo geragia na keo kurutana maundu mau ngubundithagia. So whatever you see me teaching, you are free to teach it again and again and again. That's not copying. You are borrowing, you are taking the foundation that your spiritual fathers have done. So go on, sir, and I will visit you in the nearest future. May God bless you so much. Amen. Jetekere ijari ajira nguhi Ruthu ni njui haria ari bururi uria ari ni aratuona. Appreciate mutumia ucio kana muiritu ucio ndo arenda muike. Mo appreciate you. I found an extraordinary person, an extraordinary woman. Mundu wendete andu wao, mundu wendete bururi wao. Bururi wa ogeni no ngoro yake iguku. He mundu takusitia mkiratu na iyo filifaroli studio sawa. Ainire akiuga ngoro yake iri muru. No we na iyo filifaroli studio sawa. Akiuga ati ngoro yakwe iri muru. Akakwa pale yao. Riu nake Ruthu America ngoro yake igatwanyaga. Kwa ciana iri. So is that not a blessing? Kwa gwari kai mutakitekera mwe moko iguru guo. Dio America nina kutwe hahai okura kurira we wire Ngai arathime Ruthu na mugitagire na mwekage wega na mu provide na muitiririe besha amwendithanie na itonga amwendithanie na anene nigetha atura matuko maingi etago mamire ciana ta ciarite thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Amen. Jitekeriai at this juncture I invite my reverend Ohariari athomere maandiko maria ngwenda tuthome in the book of Galatians chapter 6 verse number 3. You can read from there. Asante. Agalatia ni 3 muhari wa 3 ni gukorwo mundu o wothe angitua ati ni mundu ma na ni ngwenda tuthio kohora mutungatiri nigetha tugathie ndĩrarikana kindu tutaka bisecting guthinja kiura ana wathinjire ki okay muka bisect mugatharũrania kindu kiu giothe koguo rĩu ndiko rĩu ndĩrenda tũrĩthĩnje kahora to bisect kahora ati wauga atia ni gukorwo mundu o wothe koguo mundu o wothe ni kuga nginya arĩa me haha akorwo ĩ mundu nyonire guoko mundu mucere ni mundu mukakorwo ni cere ni ikondo kana kore kio ni mukorobia nyoni uguo. Okay, ni gukorwo mundu o wothe uguo ni haingira nginya we mundu o wothe angitua ati ni mundu ma ungitua ati wewe mundu ma yani witue na ni wewe fio tuna kuruhu na ya gwetua witue we ati we mundu ma na ni we ni gwetua letua witue ta we mundu wa bata witue yani ikine gwera wekera yathakara muno wetua ta we mundu mwega no ndwakire wikirite kana njuri no thondekete kana kinyu thikiro rathiete kana yatoni wikirite kana thutire wikirite witue ta we mundu wa bata ta we mundu ma riria ari mundu hatari ri yani yote kile kingeragia muno yani ati ni witue te mundu wa bata orira we mundu tu orira we useless wano wana ile tu kimathia gogo kinya akiroga kama utaroni ta arasafa ita typing tiongo ona kama utaroni ita typing tuete moire tu kore orira ekeire tu to hatari na kuru na ne ando ari tu nao ne ago tu atari ando kore orira hari ewe hatari ona nyina mo foro lino kwa mundu wituaga kari mundu kuri na nyoka nto hatiri ona hoto kithurano no anatokana makuka lelo inawezekana ala tu mundu kuri orira mundu to hatari todo kikitarani kweli uno arogome kithurano meke maita matnana akiguaga na ndiye mundu kuri ayo na Ngai kake muthoire undu cio no abari kuona moi na manja
ageuka akigana cooperative, ageuka nusu mkate nikibaki, ageuka hadiseki, the same person. Yes. Na tondu ekari iguru etuite mundu kuri oriria ari mundu hatari ri na ni tuwe wega ni mundu hatari ri ni kwihenia henia ndenda we why have we onya we mwenda wiciri are you real oguo ri we real kana ni gwitwe we tuaga mundu hari oriria we mundu hatari. The truth is, nikwihenia wihenagia tondu ngoro-ini ni we mundu hatari. Na guku nja you can pretend, you can fake it. Na ndono meciria uguo hana niguo, especially tari uguo muikaire haha thiini wa ngano uyu inyuothe haha mundu angitua hatire murumani ni mucambania ni mundu ngoro njuru tondu inyuothe ni muhorerete uguo tondu metereire gucoka kwa mwathani. Mumina nja ndangimenya no rira turima ngeti ino woe umundu waku uria wama rira andu mangimenya we wi ana ni huraga andu ngeta uyaga na nduthi ukuaga ni taxi ukamura mugirire mbeca nyumba kaire garurwo ugokohana undu ungi akora karigo kaniwe kurehete biu akegwere bia nyumba awo kuitwa we mukurinu ugicoka ugokotera mukurinu arora gicicio ina kona ai wote tima nake agakura uthenya ungi ugetwa mundu kuri o riria uwi we mundu tuhu ate weke wa muciri mundu tuhu na we ngoro-ini ni wi uwi mundu muru no ni urenda gwitua mundu kuri na brandi murithia tuthomera mundu o wothe angitua tari mundu kuri o riria we eyui ni tuhu nginya ciana ciaku nicio wi tuhu ni athuri aria mariaga bithi ya ciana ta imagine mwana e mucii no bithi irarirwo ni ithe ona ti kama mwana arite bithi ariwe mutumia agathi agakumbata ngumbata ya 5,000 twama-ini twao akanengera ithe kamura tondu ndathika wira thi urihe thukuru mundu ucio gatonya handu akanyua ciothe canga ati mwana aragio oraga guthii thukuru niki baba ni aranyuire bithi ta imagine no muthuri ucio gukobara tukanete na thuri aria angĩ mikwanjo o riria e mundu tuhu mundu ina nguo ya 5,000 na nyina ni mutarukire gicagi nyina nginya kiratu ndari gicagi na we haha wi smart pio na mamu wanyu kinya mai ndari aikaraga nja na mutungi break kiura tondu ni itangi aikaraga na mutungi atarire break athirowe tena uraura ari thakame tetetarire break thirowe na ni mama imariteka gwake na we haha ona woka na ngari wituite mundu kuri oria wi mundu Toho mutheri thegethege mari riu kandu makugara mundu wetigwa tuthomere nani njoe kuri mekura ruthu ndukareke mundu ucio kamagongona-ini maku ringi yararumana muno nietwitire andu tuhumwe toho angikorwo uguo retua turingaine no Yohana na ratiriama ya gwethima ni ngoro yaku ni ratiriama taja kwicokera the way I present myself to people is it the true me. Oh my God. Acha tikonjwa tinde ruturaini ugo kanaini ugo karuke na kabira ukiria kanwa tauriro akaburi no sokendo ana we mundu me ohakaragia yakria no tigero ana ro mushoro raihu nega tawania twate we mundu kuri orira we mundu Wituhu iyo thondeke njuiri saruni mwena uyu umwe wohwo biu wa mwena uyu ugucuhe na uhumbire ritho riri rimwe rihumbirĩtwo nĩ njuĩrĩ imwe nĩgetha waingĩka ũgaikia atĩ nĩgetha ndĩmecirie wĩ mũhiki kũrĩ orĩa wĩ kĩhiki Watuhu
Tutaithia ndio baba. Ndio. Atiria wako ni wale korao. Ona karo cia hasi na ngiriri ya jamba ya smart yake nĩngwĩtĩkia atĩ ona inyuĩ mũranjia gwĩthima nĩthiaga noria hana. What I present to people is that me kwe mũndũ kĩtia nani mwana wako no uge mam kada to ici tucokete kuona mathiko-inĩ cio nĩ fake na ng'ano cia kwandĩkĩrwo mutumia mutigeire arugamite uguo ena nguo njiru na macicio mairu na ngobia njiru na karibo ni gakoni nene mamoshari oka na murata ya karugama haha thutha tidakagwe kuma moshari kinya mucukuregete kogwaniki kokogwa wa kinya musibe akanyitiro haha kigetha hene tribute kutoka my husband. I remember that night. We spoke with you like 3 hours on the phone. Baby, I didn't know it was our last words. Kila mali vya those 3 hours niko mama. Lakini no, wetu inotora kwa maraya. Wale kutoka inoke. I can't do without you. Ndio tutagerana moko makwa. Ona sele sinonye ndio mwekorera ya kidawa. Karibu yetu wewe. Fikiria. Na maithori meho maitoga fake. Ihuragira maithori ha ritho-ini mahitagirwo ha na tissue ha. Matigathukie makeup, matikanyoroka mathukie koroga. Ego ndio wena ria ithatu. Wambĩrĩria na foundation. Toho mũtheri. Alikia ala mota hikanatia haha. Wana mohiki mota kawecire ndio kuhikia abai mothi swimming. Nagana au maro katana na makeup. Mwana ria hana. Mwasi mumomera leo propose for marriage. Tondu kira mugathie nakio mukawa-ini na kira gikaumira swimming pool nĩ indo igĩrĩ tofauti. Nakamera mama mukuru muno. Koroga plasta. Kuri kuno. Plasta dikita menya miki muno. Akashomo korwina. Huri kite. Counterfeit. Washikwe na caps. Nekio kinya kolera matingirira wega. Aramo ni muthuri kana nyina my brother. No maithori manyitagirwo ha. Ora maraumira kono. Mundu uretua mundu kuri. Na toho. Oriria e mundu. Ndũngĩnya cukuru cia njohi ciana ciaku itarĩ thukuru. We ũretua mũndũ kũrĩ orĩra wĩ mũndũ tũhũ. Ciana ciaku cimucira nĩ ũrera athuri heo nĩkĩ ũtananyua we ona ũrĩa ndene wewe wĩita we anyuaga kĩ atĩ ndũngĩakorwo na ũrĩa niĩ atakĩrĩ gũthomaga I make money. I'm not a student. Nĩndũ mathoma. Agĩkwo agetua mundu kuri orira mundu toho. God bless you my brother. Goshira omothe mukiuma haha ni muguthi mundu agithimaga uria hana ri andu makinyona ri niguo ni hana ndioguo andu moe kuri andu atheru muno haha reke ndore bwaro ino atheru pio no ngĩingĩra bedroom yao no make bedroom na ndamwĩra gatigai kũthĩnĩka mũno mũgĩthondeka gũkũ igũrũ thondeka harĩa ũkomaga mũndũ araragĩra nyũmba akabatara ũrutwo rĩrĩ nĩ andũ maingĩra makamba kũria Ngai itondũ rĩrĩ gũtũirie kinya ũrĩrĩ ũrĩa wa mĩbira yaku ũgũthani kana ũrĩrĩ ũcio principal ũrĩrĩ ũcio watho waku wa mbere nĩ atĩ wakoma no nginya ũthi gatagatĩ ona mũgũko mũhĩtanĩtire mũthuri mwakoma ũrothi mũico na mũico no mũrĩenda pale mthire shule makuo maingĩ nyũmba nĩ atani by 10 nguo ona gũtirĩ wardrobe ya gũcuria nguo nginya ingĩcigũrwo kwa supermarket portable
orere nikimu nkerorigi gecuhetio mwana oyo noyo igacurio kuigana na iguru rio riri kuota ngiri 10 ati kingituika mwitoroke mugwire muhana ta mwitaki tani thikiria mwakua ndike iria ringi ngano ta ndoro marakoma igotaki no wigukubara wetuaga mundu kuri orire we mundu so we start working on ourselves. Oria wonekaga na oria uri na thiini na oria we private life yaku na ira public image. Yes. Alikadwa Ngai tene atungatiri ta ithuĩ meragwo tukana kinya kigongona-inĩ without underpants. That was the rule. Aliana we magĩtuĩka thĩnjĩri reverend ndwagĩrĩirwo gũthiĩ kigongona-inĩ ũtarĩ underpants. Underpants nĩ nguo ya thĩinĩ tondũ ũngĩathire ũtarĩ andũ no marĩmenya tondũ kũgwa kigongona-inĩ ũkui na gũtirĩ mũndũ gũkũgĩra mathiana nyororo yohetwo kũgũrũ na ngingiri na njingiri nigetha igwĩkage agĩthĩnja na gĩcina ũbani na gĩkamũra mangĩ ngingiri ĩyo ĩngĩkira na mwana nyororo ndĩra move gũtirĩ mũndũ ũngĩkira kũmagĩra tondũ ũrĩndĩ ũrĩa nĩ mũkuũ na wahutia kĩimba no wathaha no ũgũkuo nawe koguo nĩ nyororo yagucagio agakururio akarutwo nja andũ othe magakĩmenyera hau They're tubeless. Mundu wanga yoro ndo muonire. Au make. Tubeless. Omi ongethoka. Mundu kwe maundu atuaga pastors akayo atini makuma thiini na ndu makaga who cares. Ni makagio no Ngai. Ngai na hingo roka guku makioni andu. Tondu ndiaga na andu, urutagiria andu, uhuraga biacara na andu, uguraga kwa andu, wendagiria andu, utindaga na andu, yakurahe Ngai haha. Ni andu. Koguo ikara wega na andu na uria wituaga andu makumenye guo na ukorwo niguo hana. Akiri kwerekanagia nginya gĩko mũndũ ge niĩ njũĩ Ngai niĩ wa Ngai niĩ Biblia yugaga Ngai aroraga ngoro ona thaa ici nĩ kũmũcokerera hei Ngai ngoro mwĩrĩ tigĩra andũ na Ngai ndahikanagia nĩ andũ mahikanagia na arĩa mahikanagia matiroraga ngoro maroraga mwĩrĩ koguo thondekera andũ mwĩrĩ Taru wothe ndĩhumbĩte nĩ struggle nene mũno ngĩmũthondekera mwĩrĩ nĩgetha njũke ndĩmũthaka harĩ inyuĩ ti Ngai na nĩ struggle nene mũno nĩ mahĩa manene mũno na ndinahĩa nĩ ũndũ wa Ngai mahĩa maya nĩ manyu mũndĩire maũthĩ tondũ andũ athĩ matĩagĩra mũndũ kĩ ũrĩa mũhiki araiha ũrĩa agĩa ndonyi ũrĩa agĩa hipsi ũrĩa agĩa gĩthũri those are what people look for no Ngai atinanagĩra na ngoro na nĩkĩarire Samueli wega mũno na akĩaria atĩ niĩ ndiroraga ngoro ndiroraga mĩĩrĩ kana mothiũ ma andũ torĩa andũ a thĩ mekaga ũguo nginya Ngai nĩoĩ andũ a thĩ ũrĩa twĩkaga na nĩkĩo gũtũrũgamagĩrĩra mohiki we o gũkĩhikagwo karũgamĩrĩra ũhiki o gũkĩhikagwo tĩrĩ tũtarĩkia form 4 gaoka kahikĩte ũyũ wa Mana. Wanyo quiero que me leire mana. Un canario ore unene. Ni oro yo que wanyo que tipo we. No na terekerwo. But you already know. Ni gutura wekaga maundu na andu, but you never be part of it. Let me tell you something. Ni mwana andu agutana ndu mwonaga mwega. Ona riu ni njui kuri andu haha marona hama ici tinjaga tiambetwo wega ikĩigirwo ona pulpit kire mwena ũrĩa arĩa mararuga nguo ici tihana iruga mekĩrire nguo cia rangi wa itumbĩ yani kwĩ mũndũ wonaga ũru ona wega ũgarũra na kĩongo nginya ũribaribage one ũru nginya rũtumo-inĩ rũtumo rũrũ ti rwega. Thank you pastor. Kũrĩ andũ matũraga ũguo ona ũguo ndĩrauga harĩ mũndũ ũretha ũru ho tondũ wĩra wake aciarirwo aiyũirwo nĩ ngoma ya ũregani
Kiria ngiandika no uru. Na ndari kindu akona kiega. Kinya nyina inene wegeraga andu aya kina mumika mathenya ri fujo. Ona muthe maundu mu warugo horo wa kisa, mautu tikiota. Yani mutu cio ni insider. Na ndarageria mucamanio-ini. Aca. Endaga mucamanio thire agucia andu eri. Ndaragia mwiho. Aca. Mucamanio ni kanito gota Judas. Yana Judas ni karaga githomo-ini kia Jesu uguo ni ararora tha. To customer ciake maratungana thinacara. Aria maragura uyu urani. Kona ukithera siku ya ikara na arĩa maramuhurira mara flash ni makinyire tondu niwe urendi uyu uraheana giathi agacomoka hau ndari kuinuka akagiuka mukawa-ini haria maracemania na aguri tondu arametie 50 na maraofa 20 akira na hihi tugithi nuthu gikei uguo ni ndikeheri kibao na nyumugerera 10 kinyore thate mundu uria ona gukirehe ona munyitira mundu ucio ni mwi agacoka guka fellowship na agatinda na Jesu gacoka karora tha na karora account kana cingirire akarora thimu M-Pesa kana kuga ting na mwinake andu taya ni ingi muno twi nao ona riu me haha na maguthuire piu ona angi mathuire piu no riu marenda manyonie no thiu no makiuma haha no mariaria andu metuaga ta andu kuri o riria mari andu Kai horo yugucoka kwa nene yo. Kile kia pastor bere ndi muri dia ugake harauga atia. Nigetha jitikiri program ye ngithi na mbere. Nikaba o mundu aroragie wira wake mwene. Igwa nikaba o mundu aroragie wira wake mwene. We mwene ti uthimiro wira ni mundu. We wirore we. Measure yourself. We igirira na tirime. Wewe thime wira waku mwene, ureri waku, ciana ciaku, profession yaku we ndagitari. Ni maita no tiga ya igoti gite-ini. Ugathi maundu maku arwaru mera-ini-ini. Ni andu igana makuite ni undu wa negligence yaku as a doctor. Tarora wira waku hana atia. We tena ndirikanaga twathiaga thibitari ukero ni cindano kwa njerumu ya cindano kero. Ikira hau rute thirwari. Kwa ikiro gaitukia thirwari kinya haha. Ndaitara kanyuithia dawa uguo akaiga makanjia kwaria muratawe ena dawa iyo ugaikara iyo kahingura gatambaya kau kumuria ndari dawa uguo kaga akora etulia na guti kindu kiari ruo atakuga cindano igitheruka tomundo gwa sha na ni yari guoya muno na yari ndungu muno gocoka kono kite ndio niramurora kora na kau Oda da sawa kauka kugogo tango mbe ole. No kikaanza soa nina 18 minutes. Kumbale na nyithirie dawa. Aya tuete mundu kuri. Orire mundu tu. Ukoraga mwalimu pio. Aingira gite-ini giake acurie jacket kana fulana. Aca mukathi maundu make. Ega headmaster agokone area. Ni fulana area. Do you care the results of your labor? Expectations. Sharama kwandikire. Kana wandikitwo ni thirikari, kana wandikitwo ni mundu individual. Do you care the expectations? Do you deliver as expected? Okay, ndikire bishop wanyu. What if I don't deliver in an office of the bishop as it is accepted to deliver? Ikikora de mundu toho. Na njikire makuo na ngofia na methegi orire ndi mundu tu ndacokeria ndo the profession iro rutaga matereba maria mehaha uria biacara andikio ngai atumaga angi make gutherema ugatura gatuka-ini uigite moko guo kauta-ini na nduka ina tissue 3 blue band 2 tucani tura tunini tuna na cindano 4 na turaga nduka-ini hau uria ability na ni ciaku ndurihaga na nyau akinya na nyau ya hoiti korwo nduka-ini bini yake eko kauta-ini hana jini Edra mwenza kwa nduka yake hiyo icho no we oretwa ati ona kukira ndoreme matuka marugame na urugame wambe otane stoko yaku kana rugama wona ndikikinya ngiri ana mundu haraga niki tondu hingurire nduka wacoko wa thitoro ndu matora magutha hau akamau na tutuka tuko twandikitwa mama Kamau general shop the general wona tissue igire general shop
ruga ndigire cindano inya cumbĩ ũmwe akibiriti na kanyoi atene mama Kamau general na ngutinda gukigutha guthu nyina boy ari uriri kejoke agoka nduka-inĩ tondu nyitene na bedroom. You are a failure. Geria wĩra waku. Withime mwenye kĩrĩa wĩkaga kana nĩ kĩndũ kĩ nĩ ũramiti. Ona mũndũ ũhũra keyboard ĩno ndĩrona haha no nginya ũgerie mũno tore Congolese mekaga. Music in the motion. They train every day. Even the best musicians, they train every day. And the tukwa muziki wa Congo, taru Kenya tuhitokito ni Tanzania hado anamona musically. Because they know how to arrange their music. They practice. Naru ito modu amenya na keyboard itera kolika kodi dato ding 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 ako kakadida ako yaga kiria kadido sandi. Kodi dato ding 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 naga kongo keura. No, and every people do body. Body the animal do to. If there is something you do, Mufia, can you not do your no? Be perfect in it. Perfect to yourself. Perfect to what you do. Nigga don't take a great professionals. So who the musicians who are here on idea ito ada udinari yake. Toko ingia studio tu. Na maudome ambao kila mmoja nyoke maidha yo cia aini. Tafatani ingia studio o programero. Akakabele drama. What are you doing? Sikiza muziki ya bongo. Ina kina cowbells. Ina kina tuna mtukito huta kioko tunaga na joseka tutuna toka mpaka ina kina saxophone. Rather than go to programming, you are killing music. Merogi, moitu hata muri adokuri. I know you produce. I want your studio to be live. Yes. Mona kamera kuwa tabeta wikande. Izo rira toina gadikia haha. Toeka practice yaro body ko kominaina. Ewo, kwa Julia Rusi. 14 days. Moka ikira na muhori na moini na baka. Omuntu mutikiruta kiu. Yo ikira studio. Andikagira hau. Wasa torokaga bio kom. Hatiro noki. Nika Tanzania na maragire we yathi muthenya ongi. Matuhitukite muziki ya mbongo na umenye music tire kafira. Sasa music is international. Nika mundu wetagwo Shaggy agioka Kenya na tutimi kira dikuga. Kali bo yoro gogo kaunano. Toto marenda kuga beat is the music. Tirara gojele de kidolagwa. Kada sisi etagwo papa wemba. Agakuga no. Usikiri muramenya. Ukona ogutu. Ukona ndumaraire ko. Kada boko mani inde isakula isakula ikimisana inde ayo aidito ona mutwe inde no nalikene mukaraira inde ukakora kama yiri kugira ruya ko kira mama tuga inde podo kira ino no you are Kenya. You have nothing to say about it. But you have beats and the arrangement. We don't have it. But then you get a studio and you have a keyboard. You Nikaba modo aragia wera wake mwene. Nikaba modo aragia wera wake. That is true. Yes. Very true. Aragia wera waku. Wera waku the competence. Wera waku no fit anywhere. Wera waku no fit beyond the boundaries. Ora nyeburi sina kwenda modo tukiri kegwaka.
Not onto our music, the beats, the sweetness of vocals. We have to go where he is. Ni kama mundu aroragie wira wake mwene na ti wa mundu ungi. Wira waku mwene reverend, na ti wa mundu ungi. Rora muhunjia waku, the way you interact with your members, the villagers, the neighbors. Roria wira waku mwene. Kororia wira ni kugatere othukie, onyite wira waku oguo. Othukie wira waku ani kio sigana. Wira waku hana ta, oyi waku hana ta, hujia waku hana ta. Can I compete in this fast world? Because the world is becoming so fast. Will I compete? Will I fit really? Todo waga kugaria wira waku chances cha gushoka gicagi. Kira gitumaganira de muguru mukuru joka gukuru. Nekomenya yes, I'm a psychologist. I'm a trained psychologist. I'm a licensed family counselor. No garekia kumenya anakara mara ma university daily. Tiwira maroka konya andika maroka konyikata. Unakuja kufukuza mimi. Ona kanisa ile, ona jaba yokira, yoka hili dikete jeherere. Ena tomake wea wake wito wali. Simi naondolewa. Leo ndio kutengenania nao gakora de makinya matano mbere yao. Ndamina mokiri ogathi mbere yao. Ogithaka andu oguo wikaga andu areme na fatana go ni magana. Akondo ni perfect. Mano urirwo uruka kidogo. Eturonire mundu ungi. Sabu ingi. Eturonire mundu ungi kawira ucio. Life de kodorimu. Ndĩrarira andũ handũ tũrarĩ mũcemanio na haha wa campus. Ũngĩroraga mũbira yendio ifio no heke mwana kĩa my cousin tũikaraga nakĩo. Ndoraga mũbira ũgĩthaka ũgacoka ngona harĩa nja ya kĩwanja heto mũndũ tũrateng'era tũgĩka koguo. Cha twĩna reflector na uniform na tũrateng'era ũguo tũkĩrũga. Njũrie kĩmwana kĩu stano. Nao marateng'era njania. Stano akĩnjĩra nko acio metagwo sabu. Kĩmũria nĩkĩ mekaga. Kĩnjĩra acio rĩ wakometerere mũthaki ũmwe thĩinĩ arute wana arutwo maingĩre. Hai. Singĩmenya. Ndĩrona liga nduka final. Kana ono coach wa kũndũ gwĩtagwo Mbappe. Argentina. Oya kĩbao ũguo. Oya akĩmĩra mũthaki ũĩkaine thĩ yothe wĩtagwo Di Maria. Kana maruta Di Maria magĩkĩra kamũndũ kangĩ. Na kĩbao kĩoywo no nginya ume. Hati atengarari. Wona ũguo one nĩ namba yaku njoe. Kumĩra umĩraga. Ona gũtirĩ gũteta. Ũthi bench ikare thĩ hoke mũndũ ũngĩ. Kogo maũndũ nĩ mara mothe wĩkaga ũmenye gũtirĩ mũndũ tarĩ masabu. Wĩna masabu mareka ũguo handũ. Andĩore ncio amone wĩra ũrehe ũrimũ he mũndũ ũrarũgarũga haha. Na kwanja ona ti mũnogu tondũ ekũingĩra ndagĩka ya 60 egũthaka 20 egũthaka 60 ũguo gũke fresh na ndekũnoga. Ona mũciĩ taguo wanyarira mũkaguo kũrĩa rũme gũkũ mekagwo ũguo. Moragia. Wanyarira mũkaguo nginya ũguo. Atreva radio da kana mwilitu shauri hata kapasta u. Monyalile. Aya Zakayo. Jana shio. Aya Amirogi. Atemena megudha na mwangi na akilisi. Mareko ugo reverend kile muhali. Ogaro ke baumbe. Tugesiria tu ni akarara. Masabu melody. Sio waendelea. Nikiara wega mundu kugeragia wira wake. Nigetha wone kana sabu no aingire. Ndagika 70. Tumagithia wira. Mufiro tigiti ndeka 20. Ile shaku 70 cio rirathi. Torikie. Kabore ndakio rikie. Na makochi makenagia muno to ni moyo. Magamenya mufiro athi penalty shootout. Na ni moyo goalkeeper cio kunyitaga ti mwega na penalty. Arutagwo mbere tigiti ndeka igiri. Agoka ũngĩ ũrĩa kunyita. Ũrawe kunyita. Moyo mathabu muno. Kamenya rĩu haha tondũ thikano cio tukio rĩu nĩ tũrehere hota kũnyita mĩkwanju. Ngumo yothe gathino ũrĩa na ũka penalty shootout rĩu magĩthaka. Etekera gwĩthukia. Kĩo tukaga kũheragio mũndũ kĩngĩre. Ekondo nĩ mũkuo na ndũrĩ muonju na ndũrĩ mũrwaru. Why should you be depressed? Yes. Why should you be depressed? I want to declare today, you know what you go replace swap. You will be the best in what you do. Yes. You will be the best in your career, yes. In your profession. Mungu atakufanya wewe wiji katika taaluma yote. Ndio.
Hiyo ndio Watanzania wanasema umekolea. Unataka taaluma hiyo. Umetia nogono. Umenoga. Na umenoga. Katika hiyo taaluma umenoga. Umebobea. Lakini kwa zaidi umenoga. Umetia nogono. Umenahili. Toko kwa kero ugo titio ugo. Ata inine mokire ugokira. Akirora keito ine modu matini vire pro. Uko kinya haria inera ni tamuguruki. Adora kare moi ma. Nĩwega mũndũ ageretie wĩra wa na hĩndĩ ĩyo rĩ ũndũ wake wa kwĩrahĩra nĩ ũgakorwo wĩ wake we mwene na ti wa mũndũ ũngĩ. Akinyia pastor kwĩrahĩra nĩ gwĩka atĩ na gĩkũyũ kĩega gwĩtĩĩra atamenya atĩ ũkĩthũkia wĩra waku my sister wĩra waku wone nĩ mwega nĩ ũkagĩa na gĩtũmi gĩa gwĩtĩĩa. Niĩ mũndũ wothe mũrathime nĩ ũndũ wa thithino yake ndĩmũringanĩrĩria gwĩtĩĩa. Lingana watu usiringe. Biblia ya gwĩtĩkĩria wĩtĩagĩra wĩra waku. Muvia wako kumana kugurega karita kana ndona hagaka tiga kuingĩra karita ikombe. Ndio ikira na mutu oguo maguru moka ketha mutu. Ndio mutu yukinya. Ndio mutu kaitoka steering yuguru. Maguru meja ndio iki. Tiga orimo. Wĩtĩra wĩra waku. Ora mundo murathime na ngari na kinya tondu na fundithiro ne ndinici bane atene wega kwinyihia kinya kikira ndirakora thengio ne turikiaria akaingira uguo na mutu uguo maguru no methutha no ona nefia ne witikirikite ni ngai eni ta kifati guna tumia wagiro kukira ngari ngai yawa ani wara muo witira wira waku tondu sponsor gurite ni service cia kuna tumunyo mundu athie gwakira ndu tugukiaria bai agakaigura agaiki kifeti gitikiria kingi agacoka akaigura murango agaikarira na mwena kugari hure takinya ndigo kimuhurira akaigeria kuguru kwa mbere guku gwithi yani mwikiriro ina process agacoka agathigeria akagira guku murango rio wazi akaina mahanini akaguthithia akarurumia agaikurukia gicicio akuga ni twaria na ndu magwa ni uretia ni hao wi mwitikiria gwitira wira waku ndugetire wira wene ndugetire ito itari harari ndugetire undu utari waku yona kuria wi mukenu ndu mugiko ni ari thina ai mugiko ari te ngiri mwega thira muthenya ungekorwo na ironda cia muri niki kiuru murava ndaiwa urumu anga ina ndakirire kiriu girake niguo kinya ndinasi kinya kama ukundire niguo kinya ndinasi ati mara hekesi hau turathi handu ucakora ngiri yani yani urarwara ni gikiki na nibi urarire na muthaitha mwitiagira indo cianyu ria indo cianyu muri akenu witira wira waku no twika mundu mwega wagira ngoro ngai nake naroga maundu maku amaito aya ndirona haha kura kururi aya ari aya orona ri ndio akora maretikiri ngai na andu matari na mwitio na maringo maburi mago ithakia ngomorigo ngoja akaingira nyumba kaheo mwana hatira thibitari agoithia murigo wa ngo akaingira nyumba mukagwa niba gwito negwa ndero thi mwita nyina ruguru utiramenya niki aretirwo kumbe mwana okakuaha na kurenda rurira uciarirwo nari nyu mwe thikoici tondu amadinesi na mwenayo muritu toyo guciara no kinya hakwa ndagitari ana hematologist gynecologist obstetrician gynecologist gastrologist na mundu wa ngoro ndikahure cardiologist na hakoro ndagitari wa ng'ombe veterinary nigetha mwana ndakomera foot and mouth
Na hakoro ndaitari wagoro kidoro ngutu kama kimie ikima kiria mwana magera cerebral malaria. Hakoro na psychiatrist. Which doctor? Na hakoro na muganga. Which doctor? Yani madaktari kama mwaja, ata mwoke iyo wale ndo kuhea mwana. Na watu limo mwanya guciarire atia au mete ruwe. Na kamera, akariga na kamera. Share. Na koroka yako ya hadi life. Oh, you're wonderful. Mwana Witue. Mwana Witue. Share. Pure horror. Wonderful, Mwana Witue. Let me tell you. Tawezi tukinyira hangu atia. Atutukeo kana tama itu. Kwa meno ya tukinyira hangu atia. We changed our attitude. Yes. We changed our love towards people. We changed our love towards nature. Bitwanya nani dia yake. Na huwa urugi tukana muno moini. Odwale muhotho gwekeka. Ona mutumia matuko mwathia thibitari na kanini na girithato. Omothe gucerera thibitari akoroni no mone girigana na 50. Akone guthinjwo ni meri ma kindu. Kugo mono so tiguciara ne kugura. Ikuheo. Sikuga. Ona mutegera kuga nyina na higo mwana mogiru kuga na araguri. One kugura. Ni wega mundu akigeragia wira wake. Nigetha witire we mwene. Rundu hari ari. Akigeria wira wake. Ni atekerete ogwetea kuma California, nginya Seattle, Minnesota, Colorado, Cincinnati, abacha gukinya Massachusetts. Ageteaga ati California. Agetire kou. Nginya state rate wa Los Angeles. Na Tiaro. Los Angeles. Ha? Tiaro. No? Tiaro. Ateta. Oh, ne Los Angeles. Sorry, niende gwetaka Los Angeles. Agera kugotha kinya Santa Mo. Tondu ni wega mundu etire wira wake. Ona yothe mwe haho nale marugire na mabire hamaishi. I see it well done. Yes. Queen of Sheba, ona mutumia queen wa Ethiopia. Adu wasiro mwenyewe kuma adu akoruga kinya ago safa. Na haria twaikaire na radio ciale hago. Ndara wiro show the donire is perfect. Leo nina ndara the perfection. Kuma leme ubete kinya mekira wa mawera. I see perfection. Kuma leta igwa wira wa sherehe na ni second anniversary. I say it is perfect. Mwana wiro oyo ni agiriro gwetea. Etire wira wake. Oekanyo na ngitia ndukandugete bishop vision mwetei muno asha apostle ne diretera wira wako. Etiguo. Ina nyino gwetere oade okue. Akwani kata kiando cia jabeti muno na ikauma kanitha. Cikauma kanitha gwitu thuri ciho. Family ta ithano na igathike jabagia. Ciathie Ngai akindathima na ngari yetagwo Prado. Kimekera kana mugetagwo Turbo Timer. Ngari na timer de horaga. Umehoragia gatia kiruma ni were ihoria. Riu ndathire kimakora hana maikaire ngikiria ngari yo. Dereva ko etagwo hendu. Toina mwanaka muthigari yetagwo Iganjo. Tokiuma. Omwa wa kijira agoka kijira, excuse me. Gari yako ndona hori atike kiruma. Kimura it's nothing. Asa kama ikaleta gari no aruru na yurega na eiki ukiwa no ahori modo tuga no ankom no kinya kwa jari mwana ndore magubuire waro ino hau no mundu agera kari na churite no kwa jari kogeka kiongogu ne thiri moko no ge thiri yeah yes oi ki no ge thiri moko kala to yes come on I love this. No tu tine ko jile tio he honia tu. Pasan. Iwana ala critics ya kumehado. Waika kika shwiri huko. Ione. No katita. Ogasoka wewe kamera keshoke. Kama ukiwa leki. Oyo akasokia. Waika leki. No getira wewe wako. Kadekira kumwira horo muthuri etagwo Nebukadneza. Nebukadneza ari mutongu muno na athaga mabũrũri 186. Uguo ni tatugene gwatha thĩ. Ũndũ ũcio nĩ onire thamaki wake mũnene mũno. Agĩaka mĩthiringo, agĩaka towers.
agĩaka nyũmba cikĩraiha piũ na akĩigua, thank you pastor, na akĩigua atĩ nĩ agĩrĩire gwĩtĩĩa, no arĩ mũndũ mũru tondũ arĩ mwĩtigĩri Ngai. Rĩrĩa akire mĩthiringo akĩhaica igũrũ piũ, akĩrorera ũguo akĩona Europe, arora ũguo akĩona Africa, arora ũguo akĩona India, arora ũguo akĩona America, akĩhũra gĩthũri akiuga, na kaĩ ũthamaki wakwa nĩ mũnene, nĩ amu nĩhotete gwatha thĩ yothe, no ũngĩkinya ta niĩ. Reke ngwĩre, hau thĩ aikoroka thĩ akiumĩrĩrwo nĩ mũgambo, akĩrwo atĩrĩrĩ, we ũhinya ũthamaki waku na we mwene wagerio nĩ ũthimĩtwo we ũkoneka wĩ mũhũthũ gũkĩra tũhũ. Ta imagine Imandĩko atĩ wĩ mũhũthũ gũkĩra tũhũ. Rĩu ndĩrenda wone ratiri ĩrĩa ya mbucĩrĩ, hamwe haigagĩrĩrwo ihiga, hau hangĩ nyama gĩthani-inĩ. Ihiga nĩrĩo rĩoyaga nyama. Rĩu ndĩrenda imagine harĩa ha ihiga haigĩtwo tũhũ, bakũri-inĩ hagekĩrwo Nebukadneza, akoywo nĩ tũhũ. Ena indo ciake na manyũmba, akoywo ũguo nĩ tũhũ. Atĩ tũhũ nĩ mũritũ, nĩ mũhũthũ gũkĩra tũhũ. Ta imagine wĩtuĩte mũndũ ũkenjipondo ũgekatia ũkagũra makari ũkenjwo ũgekĩra nguti tahi iratũ cia designer, no wathimwo wĩ mũhũthũ gũkĩra tũhũ. Ngai aramũteithia kumanĩra mũndũ. Yo thima yaku no ũritũhie. Andũ keyende. Ũhunjia mũrata wakwa ahunjagia nĩ ibasa njĩrire kũrĩa kwandĩra mĩya. Kwandĩkanirwo wĩra wa kũgetha. Na mũndũ ũcio wa kũu kwandĩra mĩya akĩrarutia wĩra. Na mũndũ ararĩhwo kũringana na makũnia marĩa ekũgetha ma mbembe. Mũndũ aroka atarĩirwo 1 2 3 3 4 5 6 7 akarĩhwo na makũnia marĩa agethete. Mũthuri ũmwe warĩ na atumia atatũ na ciana ta 18. Akĩmera tũthiĩ mũgũnda, reke magethe. Ciakinya thaa mũgwanja akĩmera atĩrĩrĩ, mũthongo ndaroraga mũno, tuai nyeki mũkĩre ikũnia nuthu, ha igũrũ mũkarĩkĩra tũbebe. Nyeki nuthu tũbebe ha igũrũ, tondũ gũkatare makũnia tũrĩhwo. Rĩu nĩmakĩgethire mũno, tondũ nyeki nĩyo nyingĩ, tũbebe twĩ ha igũrũ. Mũthongo rĩrĩa okire akĩona ai, mũgethero ũrĩa andũ magetha ndingĩona mbia cia kũmare. Amerire atĩrĩrĩ, ndeciria mũcara wanyu ũtuĩke kĩrĩa mũndũ agethire. Oyai kĩrĩa mũndũ agethire ainũke nakĩo akendie. Rĩrĩa ũkũraga thuri na atumia ako mahenda nyeki, tondũ kĩrĩa ũhandaga ona rĩu twĩ kanitha-inĩ tũkiugaga Ngai akumie Jesũ na mũrĩithi tũgũtendereza tũgwĩka atĩa, kũrĩ makainũkia nyeki matu-inĩ. They have nothing to show. Hatirĩ kĩndũ mangĩonania. Ta njĩra thoni icio rĩu mwĩ mũciĩ mũkĩra na heria nyeki. Ciana ikorage baba no ugire. Imagine makũrora makona we baba wao no wĩ mũhũthũ gũkĩra tũhũ. Akĩandĩkia na 1 Timothy chapter 6 verse number 7. Andarĩkia ũguo ndikuga ũndũ ũngĩ na ingĩkĩria hau mũndige nyiki. Mũthi ũndũ-inĩ ũngĩ. Nĩ ũndũ rĩ tũtiarehire kĩndũ gũkũ thĩ, ona gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũruta kuo. Reverend, atĩrĩrĩ, tũtiarehire kĩndũ gũkũ thĩ. And if you can know, arĩithio itũ arĩa mwĩ haha mwĩna ciana nĩ mũĩ, tondũ ciumaga mĩĩrĩ-inĩ yanyu nda cianyu. Ũrore kana kau gakiuma andũ gaka kahana, tũmwe tũkorwo nginya tũthura mũting'oe. Ũrabo kahana kĩrĩ mũgacomi nĩ ciana no niĩ ona mũtumia akwa nĩ oĩ niĩ twendanaga na mwana kinya mĩaka 2. Ona ndingĩtĩkĩra kuona gĩthambio to nyona ta kangĩmiũka, nyona gĩkanya mũbani. Na niĩ nĩ makagio nĩ Ngai atĩ nginya ta rĩu wa mũciru gũigana kwĩ ndarĩ kana ũkarigwo kagũthiaga atĩa, na rĩngĩ igana gacube tũcube tũu twa maĩ twĩrĩ ũguo. Ona Reverend mũrĩithi ũcio ngũciarĩ maraiha igũrũ kana gatarĩ kĩndũ nginya njuĩrĩ yũkaga gũitĩka kamera ĩngĩ. Na nĩkĩo Paul ecirĩtie mũno ngũrĩa tũtiarehire kĩndũ gũkũ thĩ. We brought nothing. Ũthaka ũcio mwĩ naguo arĩithio witũ nginya hips na ndũ na tũromo mamũtiũkire naguo. That's not what you are.
Arumiana mehana icoka na ithuri na ki. Uguo tiguo wari. 6 packs. Na 6 packs. Gutiri kindu wari hire gukuthi. Na muthenya wa guthie ugathio uguo tondu ndirekire research. Ndirakora moshari. Gutiri mundu utikireria gukoma na nguo. Mundu anyekira moshari muno yakige. Ngai undu wa thoni. Ekora mundu ukihau jawana nguo cioka. Menya ne kuoma. Ni monekera kwa nguo kwa karatathi. Moshari gutikomagwo na nguo. Ari othe makoragwo kou tubeless. Ndiramakire muno tondu ndirari kuo hindi ingi we. Yari kuo. Aria twari nao. Twari kuiga, na aria twari nao tondu marerire muno. Makende kuguithia kametha kau. Mamu wao wari magatindikite ni angiagoire. Nikigo mundu amucana mjue hana nguo, msukuma anguka mjue hana nguo. Eu ndaraga ati muthenya ucio no gakinya wakwa. Roho wakwa ugitubunyeka gicunjĩ gĩa ithatũ. Ndiwenda tubunyeka gĩcunjĩ gĩa ithatũ. Ndaimanjinĩte he mũthenya ta ũcio. Rĩu imanjinĩte Lawrence kwĩ mũthenya ũgatonyio handũ ũtarĩ ona kĩ. Nguo ici neanwo. Nĩgetha ha-confirm mũndũ arehire kĩndũ thĩ. Na ndũrĩ kĩndũ. Ũngĩruta kuo. Reverend, atĩ ũndũ ũngĩ nĩ mũtumia kuoneyo nguo. Yo tiko kwa muona ari angi utire kwaranĩria kana kugana ho na arĩa makauma rũcinĩ mbere yaku matigatiga makũra mũthuri nĩ ũkũgĩrwo na nawe mũthuri we horera na gũtirĩ jenda gũtirĩ mocarĩ ya atumia na ya thuri gũkũ kũngĩ guothe nĩkuo kwĩ jenda tondu andũ me muoyo nĩ marĩ ũgũrũki wao nĩkĩo nginya kanitha matarĩ mehokerwo kĩoro kĩmwe na nĩ ahonoku no wona harĩa handĩkĩtwo choo cha wadada harĩa kĩanda choo cha wadugu matingĩhokerwo kĩmwe ona marĩ akũrĩ thibitarĩ wondi ya atumia tio ya arũme citigithanĩtio na mita 10 ya atumia ĩ mũico ũrĩa ya arũme mwena na nĩ arwaru gũtirĩ mũndũ ũkomaga thibitarĩ gũthikĩrĩrwo Ona mama thimo mwera haro. Ndakoma na Salevi. Mathaa mathuka ndakoma gũkũ na Salevi. Ati ndakoma Kenyatta. Thibitarĩ kũmũgwo nĩ kũrwara. Na still wĩ mũrwaru. Ndũngĩhokerwo wondi ya wadada. Kinya ICU. Yani tondũ nĩũroneka ta ũkĩigua wega mbere. Ũnyarire arĩ ithe witũ. Kana nyeri ya ayo ile. Dino wa mwana. Yale matare igwa. Yesi le hii. Wewe hamahea. No mozali. Wagushirika tuko guo fridge yemwe. Wagushirika kana na mwari ile tuchi, mwari ile. Utire guo. Ko gane ko ko le todo la digu na hore. Suye. Nemesiao. Takemai way. Wakoro KU ya Sete Motion na Montezuma na Mona Lisa. Tarifa. Moko kigwetu tutiki hokeka. Ndio mundu arimo gukia wira wako. Nakundi matukanagio. Ore we muoyo. Gukia wira wako. Ngo wajora. Uthikie wira waku wiigwe. Tondu tuli kindu ara hiyethi. Na gutire kindu kia utakuruta kuo. Kogo nenda kugata hena time iro hetwo ni Ngai. Kuma guciara nginya gukua gitagate giki ki haha ni giaku. Kiu ti kia Ngai ni giaku. Na mundu use your brain. Thie thukuru, thikiriria mwarimu, thikiriria motaro, thikiriria ciari, thikiriria hunjia, or achieve something. Ugatiga guku thi. Ugatigira aria kimagoka. Tondu ri kindu gathie nakio. He mwana wakwa wakuire wari na ngari ya goro muno. Na ni ndaririre muno. Na kila kianderirie tiwe gukua. No nĩ ndonire ngari yake kwĩ mathiko-inĩ mũsafara-inĩ ĩtwarithĩtio nĩ mũrũ wa nyina na mũka. Yona ngari yake ngĩtuĩka yake yo nĩ athoni. Ĩna mũrũ wa nyina na mũka. Mũsafara-inĩ andũ Ngai kaindira gwakĩriũkire. Ĩtwarĩtwo nĩ mũka, nĩ mũrũ wa nyina na mũka. Ngeinoka gũkũ akĩra mama, ngari ciakwa ahora ndugu barabara ciaku. Niĩ we. Niĩ no nyumbũthũke hau na ũru.
Gari yako ni kile kana brother mama. Hapana. But this is life. You can do nothing. Kama utokitoka kama kale jili kirigita gukua. Telefone wagi kuaga. Akimaka muno ginya akiandika. Akiuga minogere yothe na nogogo ni gitoka giakwa. Feki twana ingira tugithi gukua maroni tugithi kuriha tugithi kugura migunda tukigura ngoro tugikaja. Muthurio ni anogire muno. No dioi anogete uguo wothe ni undu wakwa. Tondu gitoka kiu kimwana kiu kiari ndereba ni kio mukoire. Nikio kio igona mukomone muthe agikua. Kigoyo oi ma muthe na maratinda na muthe eri. Tathia na mbere na wira. Ugia kanagale kugatirire kumbe muthurio minoga yake yothe. Yare yakwa indo ici ciothe ndahangagirwo riu ni muthuri mwanya kuo. Ndio wikaraga wewe miroge maundu mara mothe ureka. Mahota gukarirwo ni sibisa. Ni sibisa. Sibisa ari yaga wewe irima. Na nikiana wega guikara wega. Nikiana wega guikara we mukenu ndadigoni. Nikiana wega guteithia andu toguo rundu areka. Tondu riro kauma thi. Turi kindu gatiga. Kama gwika project ici cia ruthu, kama kuhe andu indo, kama gutungata andu na ngoro njega, eheria uru wa ngoro na machungu, magukwa stress na ironda cianda, tondu thiro no ukauma. Na kuri makarira. Kiria watu thinirie na we utariririe. Gwe yawe no thako go igekiro ni iwe sister. That may God forbid. Amen. No ikiro ni mwana wanyu kwa mathiko ni makujumeno eroka. It happens. Saturday, Monday na Saturday. Ukiya ndume muyo thaici na magathiko Saturday. Na muyo ndaike no handu. No Saturday ni magathiko. Ma, diko ni mugwanja. Thaici no ngumukiga. Kuri andu me handu na Saturday ni kumathiko mao. No thaici ni cho imaranyua kana me happy. Kana mali uhiki. No, na goko be akiroho. Mathiko mao ni mandike nginya date. Ndathire handu haindagi mathanduku hamwe ta wakwa. Ngiuri thanduku. Na ndi thanduku renda kugura. Anda wewe no ndikire thina wa muciarire. Kwa maana magira kike ginyaraga make. No ngwicire no ngaingenda ukugia na ugi nigetha ngahota kumutahiria ndeto. Kimoja yuginya muthoni ithanduku riri ndia cigana kigani ni ya 20. Iriri 30. Iriri 42. Iriri 60. Iriri 80. Iriri 120. Iriri 150. Kimoja tiriri. Mathanduku maya ni maigana mabuke. Already mena customer. Kijira riu na riu. Haikora meri matari mabuke. Kimuria riri nario na niragiriga ri. Niri akimwakite aiko hatina customer ready. Akija ready kiria kite ari oguku mihango ina. No busy. Ndio mathanduku ihara opposite kahawa sukari. Kwa jesho pita kwa amazing. Akijira mwene no riri. Nona hafare ona kwa hituko ngori kwa titi ugu. Kana arorete na thika. Okay, uturoma makirire kujira atiriri. Ona mwene riori, ndari uri. Ona ndoi haha, tondu na ndagoka kugo ni kamiti gato ma representatives. Ni kamiti goka guthu. Kugo na kinya we ndoi ndanduku riake. Ndimurina wajire ko, ari ugu, ari mihango ina ari ondo-ini. No ririgirwo. Twari kitaiga tugicoka ho. Muri dada kureria reha. Kieni akorire mwone ari ugu. Ria thire. Can you imagine? No kore akurire ku hadi. Ndikora kore geta guthime mo bia. Ene dada kumuragwa. Mwene gatwa nyagari. May God forbid. Like I talk with or not to akua, but at the fullness of time. At the fullness of time. But I wanted to show you. Utirikedo wala hirethe. Ukaruta ku. Kokotika kunyarara andu. Ti hakuhuthia anyone. Daudu wa Chris no njugire ni kihe giakwa. Pio. Tonda kimwire kama na kanini na ngimwandika wira kanitha-ini wa Washington. Na Daudi ni oĩ ngoro yakwa. Ndirĩ ndamanyarara. Kana habai. Ndirĩ ndaginya hata hakumunyara to mama junior. Micumĩrũki nĩ ũyũ ũguo. Nduire na ngoro ya gũtĩa aya nini ona arĩa nene nĩ ũndũ wa kũmenya ndirĩ kĩndũ ndarahire thĩ. Ndirĩ kĩndũ ngaruta ku. Wewe hũthagia ũyũ kana ũkahũthia ũrĩa. No ũgathikwo na tĩri ũyũ. Angĩkorwo Kenyatta tĩri-inĩ, Kibaki tĩri-inĩ, Rusi tĩri-inĩ, Moi tĩri-inĩ, Magohe tĩri-inĩ, George Bush tĩri-inĩ, Magufuli tĩri-inĩ, JF Kennedy tĩri-inĩ.
popwe tĩri-inĩ nĩkĩo ngĩcoka wĩtĩĩre nakĩo gũkũ gũgiana Temethio awa celeb tĩri-inĩ Chimaloza tĩri-inĩ Mũrũgamu wa Kĩmani tĩri-inĩ sasa wewe utaringa jueni celeb wa nini hiti ya nini wagĩrĩirwo gwĩtĩĩra andũ angĩkorwo no ũtorie gĩkuũ andũ arĩa me thĩinĩ wa Mwathani nĩmetĩkĩtie wega atĩ we gĩkuũ gĩkĩ rĩ rũbara rwaku rũkĩrĩ harĩa tondũ rũbara rwaku nĩ wĩhia no arĩa metĩkĩtie Mwathani nĩmarĩkĩtie gũtoria gĩkuũ amu kĩimba kĩhandagwo kĩrĩ kĩmene no gĩkariũka kĩrĩ na riri acio nĩo ithuĩ tũkamena ũrĩa kĩimba gĩothe kĩmenagwo no tũkamũkwo twĩna riri nĩ ũndũ wa gũthukia wĩra witũ kĩmenye gũtirĩ kĩndũ arehire thĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩhota kũruta kuo kiugo kĩa mũico gĩkoiga atĩrĩrĩ kũiganwo nĩ Ngai amera hau kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa wĩnakĩo nĩguo tonga mũnene o ũguo tu tareke tarora mũndũ ũmwe tu ũrĩa mũrigaine mwĩrĩ ũguo nĩ ũndũ ũcio rĩ kamũre nĩ ũndũ ũcio rĩ kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa wĩnakĩo ũcio nĩguo tonga ũrĩa mũnene Mwathani amũrathime. Hallelujah. Thank you. Thank you.